K mirongo ari kenda na kenda koroki hotanira ngiri magana matatu igana rimwe kana bonus ya ngiri 10 ni 137171 hii muhotani bitu gwitwa atia nwe turagetha uguru nayo no ukoro githina mbere na ukigeria munyaka waku tugigicaria muhotani wahota ukoro gikinuka na kimanjika kiu maundu maku mokioro magicenjia ndera ukuririkania we na itanya ria gukorwo ukiongerera mathomo ndukamake ati tondu ndunanyita B kana cia gutwara kuria thini wa kambi no thiginya kuria thini wa ma colleges no ukorwo ukiongerera mathomo maku ukinye haria wendaga gukinya ndira gutuma kore gwa Span Institute of Technology ni tondu ani marakwira mena kanya kega ukuhotithia we kurira mwana waku muturire na njira kumwarikithia college ino iria ikumuhe kothi egwikuria nayo mwandikithie kule Span Institute of Technology ni college yake riu iri mwena wa kuria Murang'a County haria Keno Town kungethanira na Golden Palm Hotel mwana athomithagio to kuhituka tu to kigeranio no ni kunengererio technical skills iri kumuteithia gukorwo agikiaka na agakorwo higireire kuri andu aria angi mena kothi tikanite ta ya business engineering accounting fashion and interior design kothi cia moko mena ta ya gucinirira ya thitima ya uthondeki wa ngari na uhoro wigie maundu megie utumi wa nguo arutani hao ni qualified rugu rwa NEC mena hose cia mwana na cia anake na cia iretu uguo gwa gukoma gutire na thina aranirie na okwetukira namba ya 0708 734 848 0708 734 848 kana gutukira www.spaninstitute.ac.ke kana ugikinye kou mukiaranirie nao Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Aranirie nao rucini rwa muthi nigetha uhe mwana kiria atangiona kundu ro guothe na ni githomo na kiria ni kiabata muno Kenya benegrane thedi tuinekereria direct kwitukira 137171 atikade mwakei muhotani witu waikire kariri tukumwita atia aletwo Jacqueline wa hito arigetie na 888 namba yake ya thimo wa hito kweru atia utire na oru wi mwena uriku ni mwana wa Kino ni atia wika Kino nyendagia tumakara uguo biacara hana atia makara marathie thiko ici kwanza ndui ni kuraura na kwina kaheho riu ndingi complain njuge ati ni njuru no ngai ndiracokeria ngatho ni ndagwetera mbeca niwe muhotani witu wa 300 rucini rwa umuthi ngai siringi 300 oya ngai mwathani wa matuine makana maheni neguo ni ndige kuhania umuthi niwe wa gwira mukahuro ngai ona diretikia na gwite riu ndio ka gutwika huru sira kana ni wira gucokia kana ni ati ona niguo riu andu ha kumendagia na mikeberi riu no ndimagirage na makunia ngakineanaga uguo na ikunia riri gima no wega ndugitugeithanirie kumwena wa Kino ni ngugeithania no geithie nonsizi ni ngumugeithia asante sana ngai wa moyo amurathime amen tucokererie mwena nigetha tuinekererie no niwe ukunengereria kimanjika kiu kia 300 na 100 na bonus ya 10,000 ciakwa ni cia Keinama Castro tukimurika ringi na tukiurania horo wigie mbeu njithi thini wa utongoria kana mieke thirikari-ini na ki ona tsegutia tukimurika ndora ati ni riu irorete wanuki 70 maundu macio mothe urona tariki thirikari ino yagirwo gwikirira muno hari mbeu njithi thirikari ni yagire gwikirira makeria mwena wa githomo horo wa advanced skills na technology ya mbeu njithi na then gukorwo ni ra focus no horo wa industrialization taru igirehe policy ya every county one industry no tukorwo tu na ni twakorwo tukiemploy more youth na uhorori wa agro processing na kuempower mbeu njithi makeria area in agriculture agribusiness tondu agriculture is one of the industry area nayo tucokete kuona ni irahota gukorwo ikiheana kana igithondeka mbeca na njira nene muno uguo igi empower
mbeũ njĩthĩ ĩrĩa agriculture na gũkorwo ĩkĩ empower mbeũ njĩthĩ nĩ gũkorwo atĩ andũ arĩa nĩ marahota ku access water for irrigation, na nĩ marahota ku access farm inputs na implement na inputs cia agriculture, na makahota ku access indo rĩu icio farm inputs na bei ya thĩ na bei ya raithi na indo iria citikiranĩte, tondu hari rĩngĩ ta fertilizer ingĩ kana ndawa ingĩ ikirehagwo no tijĩtĩkĩrĩku na igakorwo ciĩna side effect both health na nginya mwena wa mũgũnda. Ũguo ĩngĩkorwo nĩ irahota ku empower mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩnĩ ĩyo, na mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩna service, tondu kũrĩ mbeũ njĩthĩ mena skills na ũhoti wa kũingĩra into public service na makorwo makĩme empower, na gũkorwo makĩ empower ta rĩu ũkorwo nĩ ta Buthia nĩwe mũyuthi mũtongoria wa yuthi Jubilee, kĩama kĩu gĩkamũhe energy na skill ya gũkorwo na energy na ikĩmũhe platform njega ya gũkorwo nĩ arahota ku engage ha constituency ya youth in a big way. Ati kĩama kĩu we amahe program iria arenda gũcarry out ya mwaka mũgima, what is the plan ya kĩama kana agenda ĩrĩa nayo ya youth. Kĩama kĩu nĩ kĩrahiũkia kaũndũ karĩa arenda na nĩ kĩrahota kumũfinance na gĩkahota kumũsupport koko ya implement maruta macio. Kaũndũ kau nĩko gakahota rĩu gũkorwo nĩ kĩrahe youth na mbeũ njĩthĩ yani njĩra nyandandũku ya gũkorwo nĩ mũgambo wao nĩ ũraiguĩka na gũkorwo makĩonania skill yao ĩrĩa mũndũ kana ũhoti wake ũngĩhota gũkorwo akĩhota. Rĩu ĩno ĩretwo talent hell. Na tũgĩthiĩ na mbere nyambe ngũrenge nĩgetha nyambe ndirikanie mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ founder kana mwambĩrĩria wa NIBS ũrĩa wĩrĩga gũkorwo agĩtũtiga Liz Wanyoike. Ndamenyithio nĩ hĩndĩ mwĩrĩ wake ũrarutwo kũrĩa Lee Funeral Home, nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ nĩrĩo na igongona kana nĩrĩo arakorwo agĩcokio tĩri-inĩ kũrĩa gwake mũciĩ, na nĩ ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Nĩ hĩndĩ mwĩrĩ wa Liz ũroima kũrĩa Lee Funeral nĩgetha athiĩ agakĩhurũkio. Nĩ mũtumia ũrutĩte wĩra mũingĩ mũno makĩria wa gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra thukuru wa NIBS college. Andũ aingĩ mahĩtũkĩire kũu na makagĩa na technical skills, angĩ magatuĩka amemerekia, angĩ magakorwo makĩruta mawĩra ma hinya. Nĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo agĩteithĩrĩria, nĩ akoretwo nginya akĩruta motaro mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ, especially ciana hĩndĩ ĩrĩa cia join college yake nĩ akoragwo akĩmahe motaro nĩgetha matikorĩre kũu kana matikorĩre gũkũ Nairobi. Nĩ Liz Wanyoike na ũrĩa nĩ founder member wa kũrĩa NIBS Technical College na ũrĩa wĩrĩga gũkorwo agĩkĩhurũka mũthenya wa ũmũthĩ, agĩgĩcokio kana mwĩrĩ wake ũgĩkĩhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ hĩndĩ mwĩrĩ wake wakĩrutwo kũrĩa Lee Funeral Home. Nĩ ũndũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia kana nĩ igongona tũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra narĩo, na nĩ igongona rĩratanywo gũkorwo rĩgĩkinywo nĩ atongoria matiganĩte nĩ tondũ wa harĩa kana itemi rĩrĩa arakorirwo agĩkĩnyita gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo agĩthaitĩra mbeũ njĩthĩ, nĩ akorwo agĩteithĩrĩria sector ya gĩthomo, na ĩrĩa tũranĩria haha tũkoiga nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩrĩrwo mũno makĩria nĩ tondũ gĩthomo nĩkĩo gĩtũigananagia ithuothe. Tũrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ ma-college to nginya atĩ mwana athiĩ university, nowe nĩ aregire nginya college yake tu university nĩ tondũ oigire nĩ arenda gũthaitĩra mwana ũcio ũtananyita nĩgetha oro nake agatuĩka kĩndũ. Tũgathiĩ na mbere na gwĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ famĩlĩ yake na arata othe, o ũndũ ũmwe na mwena wa sector ya gĩthomo, nĩ tondũ no tuge nĩ igũtha na andũ nĩ makorwo makĩhutio na njĩra nene mũno makĩria. Arahurũkire thutha wa ndwari, na ũguo no tũmwendithĩirie tũhoire Mwathani amũige kwega kuraga kũu matu-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na rĩngĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩonaga mbica ĩno nĩ tondũ Liz Wanyoike arakĩrĩ mũtongoria nake na njĩra ya mwanya mwena wa sector ya gĩthomo. Nĩ andũ atũngiuga mwena andũ arĩa private corporate nĩ makoretwo makĩigĩte gũtigĩrĩra atĩ to nginya thirikari ĩkorwo ĩgĩka maũndũ mothe. Na ndiũ kana nĩ ũramũĩ? Nĩ ndĩramũĩ, na pole sana kũrĩ family nĩ ũndũ wa gũgĩtigwo nĩ mwendwa wao. Ona nĩ bũrũri-inĩ tũrĩirwo nĩ industrialized woman, nĩ mũtumia ararĩ na passion mũno ya gĩthomo. Na Liz ndiramũĩ atĩ gũikara atĩ tũkaria nake ũguo, no mũtumia ũcio wamũthikĩrĩria thĩinĩ wa media akĩaria ũhoro wa gĩthomo, nĩ ararĩ very bold na mũndũ ũrarĩ passion ya gĩthomo.
ni mutumia ndiragerekanagia na mutumia ungi wi cukuru etagwo ya St Elizabeth etagwo Anne Wanjiku onake ni mutumia koragwo na passion muno ugu atumia ciere ni ndiramarigithanagia muno tondu wakinya ni githomo ni andu marenda gu support ciana cia kuma nginya kuria icagi-ini ciuke cigie na githomo na ni atumia metikitie githomo mwana agia na githomo kana o muyuthi agia na githomo maundu make ni mathiaga mahingukite na akorwo ena njira nene ya wadanduku wa meciria na gukorwo agika ena wiki wa maundu na njira nene na eguo ni andu nginya ku instill discipline ya gukorwo ni mwana kana muyuthi na muruto ya people who are actually encouraging young people makorwo na discipline ya njira iguru muno yeah ejo ni tugigweta uhoro igie mundu gwitwo Lizo no kone atutigire okay ndia mwe uguo muno no negioi kwen ni diarata alumni needs na makoragwo very competent na very professional and aggressive kogo ndramenya ni one woman ara contributed to the Kenya's education system no go ndramona hau ni aradirikania another giant wito etagwo George Magoha ni are very key in the education sector no go turarĩrĩria ũhoro wa mathomo na ku make sure that our education system is strong kumenya ni tura invest wega na kumenya seriously eno ti expenditure eno ni investment koguo ntuonete giant studies na nitukenete muno ni uguo mekite throughout their life ku dedicate no na niyo na ngiheo the final respect no nyende kuheo respect yo rizaraheo yes. Thank you na natuguthi na mbere na gukirumanira ringi na musafaro ucio no tondu nya mahinda maingi no nyire tweka hanyaga kana nigetha briefly tuinekiririe na wikie muho waku kuri thirikari nyuta mbe unjithi muraigwa atia thank you muno ithuĩ twi mbeũ njĩthĩ nĩ twaigua bado kũrĩ handũ tũtarĩ tũranyitithania harĩ kaũndũ bado gatarĩ karaingĩrana wega twi mbeũ njĩthĩ nĩ tũrenda gũkorwo twĩ part and parcel ya gũkorwo tũkĩrana thirikari kuma makaunti na gũkorwo tũkĩrana ona thirikari nene no gakorwo rĩngĩ there's that segmentation no gũkorwo hatirĩ na linkage ya andũ arĩa me igũrũ wa that linkage ĩyo connection yo nĩ ĩraga mũno na niyo tũngĩenda mũno magerie ku bridge that gap ya gukorwo mbeũ njĩthĩ na andũ acio me thirikari-inĩ kana na generation gukorwo na that generation tũrahota ku bridge generational gap ya mbeũ njĩthĩ na generation iyo iguru wayo uguo ni kaundu tungĩenda thirikari ĩrore muno na makiria kuria gwitu kĩrĩma-inĩ tondu aria maraigua ithiomi rũrũ reke tucokanĩrĩre andu maranĩrie athuri atumia na ayuthi andu maikare thĩ maranĩrie nĩ tondu gũtirĩ ũtangĩrwo ũrĩa ũngĩ gwĩragwo mũkũrũ ndatumagwo no erwo uguo tucokanĩrĩre twaranĩrie nĩ tondu ũgũthikanĩrĩria umuthi uno ngorwo ringi muyuthi ucio ni aroneka ta atarĩ na undu munene areka undu wake munene wonekagwo hindi ya guthi guikia kura no ni kwenda andu macokanĩrĩrie mumathikĩrĩrie ni tondu kiriro kiria menakio kiu kiriro nikio mwagire gukorwo mukirepresent muoka guku Nairobi kana ona mwathi ku represent kuria kungi andu mathiaga ku represent andu makona macokanĩrĩrie maranĩrie na haro nyingĩ itige tondu ona haro ici ciothe ri to muyuthi uri gitumwa karwe kahe mundu ungi uri gitumwa karwe githe to muyuthi eni oguo turi field soldiers cianyu oguo no guo na inyu turenda mucokanĩrĩre tukaranĩria like haro nyingĩ cia kirima itige tunyitirire Dikathe wa Gachagua atwarithie anyitirire kirima tondu niwe kiri hau uguo na akihota gucokanĩrĩria atongoria aria matathurirwo aria thure aria mari mwena ũrĩa ũngĩ tondu bũrũri nĩ ũnyitanire ũyũ nĩ ũnyitanire acokanĩrĩrie othe akĩrĩma-inĩ twaranĩrie twarie twĩ nyũmba ĩmwe na mũciĩ ũmwe thengio tukiinĩkĩrĩria kiugo gĩaku kĩa mũthia uguo Kaswa rauga uhoro wa policies ni very crucial tumenye uria thirikari ino ĩngĩhota ku harmonize youth functions iria cia government-inĩ niguo cikorwo na a much better impact than it has today. Now the second thing ni uhoro wa maundu ma doing business ona wahita ucio ndaigua no takairitu kanini ke handu kino akigerageria haria na haria koguo maundu ma ease of doing business ni wega tumurikire ayuthi and turare na proposal area ya tax holidays no ni wega tungiona tax holidays ta yuthi wambia kabiashara run by youth 18 to 35 ukaheo some cushion there is no cushion urathie kurwa na giants tari agi uyu muyuthi koguo gutire na ona ka affirmative
thini wa business sector na business sector ikoragwo very ruthless very aggressive ni kunina competition no korwo we ni youth urageria kukinya space iyo ugakorwo gaikio nja koguo that's the other thing ni maundu ma advocacy ni wega turekerere nginya arutwo student leaders mahote kwanirira maundu mao riu kwina a very draconian education financing model no tutirona arutwo ona matigomete matitanite nginya press conference matirahota kwiyaririria ni undu ndiramenya kwina law ya university iratuma makorwo megag matirahota kwiyaririria arutwo tondu tene ni tumenyerete kuona arutwo nginya ona maundu ma 1992 political multi-party democracy ni arutwo aria mari forefront no umuthi uyu tutirona leaders makiuma mwena wa universities ni undu matiri na platform iyo ni marakorwo expelled kana suspended o mundu onekana haria media akiaria uru wa thirikari na riu tutingihota gucokia bururi witu hindi ya Moi. Those were the dark days na hindi iyo twari na single digit economy na riria Kibaki aingirire amenyire no muhaka we open up the economy na hindi iyo niyo Kenya yambirie gukorwo nginya na middle class na niguo tukoretwo tugithii no uguo turona Ruto agitutwara turona arenda ku segment political parties tondu kiama ta Jubilee party ni kiama kia kwaririria andu aria me opposition twikite maandamano tugeka press statements tugeka nginya grassroots revamping cia political party itu kuria mashinani riu na niturona riu niturahatiririo tene maundu ma legal issues ati riu turatinda igoti-ini tukigeria kuruira kiama gitu na riu ukona that this government ni ra lose direction ona uhoro cio wa Rigathi na Nyoro no it's just politics ni kumu keep busy riu ndakahote ona kuruta mawira make riu ni kumutuma korwo very distracted na Ruto o muthenya okira rucini ambagia na maundu ma politics na kwiciria niwe oi everything self knowing messianic complex areyona niwe oi gukira andu othe 50 million Kenyans in this country koguo maundu ma politics atigane namo atwarithie bururi uria kwagirire na nituramenya reke ndikiririe maina na ithuĩ Gĩkũyũ ni ithuĩ twerirwo ati mwathani agocwo hindi ciothe na hindi ciothe mwathani agocwo no riu turamenya atiriri Ruto ni wa maheni hindi ciothe na hindi ciothe Ruto ni wa maheni aya legio ni tondu wa mahinda macio tumana eje warira buthia na murugitwo Gakuna Njima Castro na no akigwa mugambo wao kana muhwa wao iguru rigie mbeu njithi na uria mangienda thirikari korwo igika na ithu ta mbeu njithi kana inyu ta mbeu njithi rakwa ni ndira unono ngiuge ukanora ndie mukuru na ithu ta mbeu njithi no wega tukorwo tukiaga gukua ngoro ni tondu ngwiraga utari ni muigire na ni ati mwana urikio ndakiaga muthambia tutigagikue ngoro tugetungumania ona kwarituha maundu no marikiagirira ndirenda nonsense mwaro wang'ethe akorwo akierera mwaro uyu akorwo agitutereba ni tondu ngwiraga gitiri githinjio ta thinja na agagikwira kimenyo mwe ndagituraga na tondu ndikimenya ciothe ri reke nake nonsense yoke atutemere na atuhigie iguru rigie ikereka riri ringi na ukuna ngiri magana mathatu gwitukira 570 gwitukira 1371 account ni mwandikende mwakei ikira 99 akona ngiri magana mathatu ngiri gana rimwe kana bonus ya ngiri 10 paybill 137171 account ni mwandikende mwakei 99 nigetha wihotanire kimanjika kia mbeca hotanire matigarite nie ndire na wiki ungitiga gukunja mburi na roa nyambe nyoni ageni murango ni tondu mundu ni akiuragira ikombe-ini gatho cia mwanya na ndugathi handu no nini aroka.